Karibu muthenya mwega wa Sunday na ngihoka muthenya waku wa kiumia uma mwega na maundu mothe makiri sawa sawa. Leo ni ihinda ria tabarira itu ya nditimurano kama kawaida getoka Tonyo Bogwe Men na thegio kuri muthuri Timwangi ni undu wa muthenya wa Sunday ni kunyitirira wega ndarĩ o handũ hangĩ gwaka bũrũri na kũhunjia no mũthenya wa mũthenya njokete na hena maũndũ maingĩ mũno tũgũkorwo tũkĩarĩrĩria na maũndũ merĩ ma tũgũkorwo tũkĩarĩrĩria thaa ici ithurano itigarĩtie o hanini thikũ 50 na kĩndũ kwĩna ũhoro wĩgiĩ meharĩrĩria ma kamĩtĩ ya IEBC thaa ici ũguo tũraria maratathi ma ũikia wa kura mabatiĩ gũkorwo marĩ thitoo no maũndũ maya magakorwo mena ithagathago na maũndũ maya nĩ makoretwo makĩarĩrĩrio mũno kũrĩ andũ maroiga IEBC ndĩreharĩrĩria biũ na andũ arĩa maroiga nĩ harĩrĩirie wega nĩ andũ arĩa matenda kuona ũma ũndũ ũcio nĩ tũgũkorwo tũkĩarĩrĩria no no tũgũkorwo tũkĩarĩrĩria naguo ũhoro ũngĩ ũkoretwo ũkĩarĩrĩrio mũno no hiũhĩtie itugĩ na ũkarehe thĩna bũrũri wĩ wothe ũhoro wa ng'aragu thirikari nĩyoete meharĩrĩria ĩkarehe mũtu wa raithi gwatuĩka mũtu wa raithi ona ndũrakinyĩra andũ mbembe ikagũrwo kuma bũrũri wa Mexico gwatuĩka ĩhĩti Mexico ti Mexico ti South Africa arĩa marateithĩka nĩ athia mũtu maũndũ macio mothe meho na nĩkĩo tũgũkorwo tukimarĩrĩria nawe wĩta mwĩroreri wa Kameme TV nĩtũgũkũhe kanya kega nĩgetha onawe ũkorwo ũgĩtwarĩria uge waku nĩ wa bata mũno nĩ ũgũtwandĩkĩra SMS nĩtũgũkorwo tũgĩcithoma na no tũgũkũhe kanya nĩgetha ona thimũ ũkorwo ũgĩtũhũrĩra nĩgũkorwo ngĩkũmenyithania na arĩa twĩ nao no mbere ĩyo reke nyambe nguonie ndeto ĩ haha ũhoro ũyũ wĩgiĩ mbembe na ng'aragu bũrũri-inĩ wa Kenya ndũrathira na kiumia kĩhĩtũku nĩtwaiguire Mheshimiwa Raila Odinga akĩaria ũhoro ũyũ. Ngucanio ya mĩario ĩgiĩ ng'aragu bũrũri-inĩ gatagatĩ ka mũng'ethanĩro na thirikari nĩ ĩthiĩte na mbere gwakĩrĩria mĩena yerĩ ĩgĩũkanĩrĩra kumana na ng'aragu ĩrĩa ĩthiĩte na mbere kũhuha mĩrũri gũkũ bũrũri-inĩ. Mũtongoria wa mũng'ethanĩro Raila Odinga nĩ athire na mbere gũkĩrĩra thirikari kumana na ng'aragu ĩrĩa ĩthiĩte na mbere kũgũmĩra mũingĩ wa bũrũri mĩario ĩrĩa ĩreganĩtwo nayo nĩ Minister Willie Bett. Supermarkets have run out of not just the subsidized unga but all sorts of unga. This hunger is clearly manufactured. It is a Jubilee famine created and maintained by the regime's incompetence, corruption and politics. Mĩario ĩno yareire gĩũka ciumia nini thutha wa meri ĩrĩa yakuĩte mbembe kuma bũrũri wa Mexico gũkinya gĩcukĩro-inĩ kĩa meri kĩa Mombatha ũndũ ũrĩa thirikari yahũthĩrire kũgũithia thogora wa mũtu matuka-inĩ. President Uhuru Kenyatta must immediately get on the earliest flight to Ethiopia to ask his counterpart to sell us maize. It will be cheaper and will get here faster. When the president was faced with the ICC matter, he continuously lobbied Ethiopia for their support against the charges he faced. Why is he finding it inconveniencing to go to Ethiopia and lobby them for the sake of the hungry Kenyans? Oho ningĩ Raila nĩokĩrĩire thirikari ya Jubilee akiuga ĩrahũthĩra mũtu gwĩka kambĩini ũndũ ũrĩa nĩ gũcokia bũrũri matukũ-inĩ ma tene hĩndĩ ya wathani wa thirikari ya KANU. He said people are being compelled to support some candidates so as to get food. He said people who did not support the government were being denied food. This is an antique KANU method of politics in the election period. We have come from an era where relief food was used to manipulate voters. We are seeing a resumption of this old-style politics, merely because we are dealing with KANU orphans. Mĩario ĩno yareire gĩkĩrwo ũritũ nĩ atongoria kĩama kĩa Wiper arĩa makuruhanĩtie thirikari na kuongerereka kwa ngarama ya mũtũrĩre kwa ihinda rĩrĩ. Raila ningĩ nĩendekithĩtie gũtigithio wĩra kwa mamĩnĩsta Mwangi Kĩũnjũrĩ ũtambũrũkia wa mahinya hamwe na Willie Bett wa ũrĩmi akiuga nĩ amwe a arĩa macũngĩrĩirie kwĩhĩrĩria kwa ng'aragu ĩyo gũkũ bũrũri-inĩ. Ngĩribotera Kameme TV njĩtagwo Mwaũra wa Gunya. Horo kĩrĩ hau na ndeto tũkorwo tũkĩmĩmũrĩka thaa ici ũguo no reke ngũmenyithanie na twĩ nao thĩinĩ wa studio twĩ na Mheshimiwa Irũngũ Kang'ata mũmbunge wa Kĩharũ kwa ihinda rĩrĩ na nĩwe senator mtarajiwa kũrĩa Murang'a County thutha wa nomination cia kĩama kĩa Jubilee. Thengiũ Mheshimiwa twakena gũkorwo nawe mũthenya wa ũmũthĩ. Oho twĩ na Faith Mũtembei. Faith Mũtembei nĩ mũtaaramu kana specialist wa maũndũ ma ũkinyanĩria communication. Asante sana Faith, karibu sana. Nĩtwakena gũkorwo nawe na twĩ na mũtemi kĩama
koragwo na lobby group itagwo sauti ya Wanjiku no tha icio guo mara mobilize kura milioni imwe cia Mheshimiwa Raila Odinga gitago gikigia gatagati ga Florida Central Province neguo ndaka na mwana mweke uguo. Asante sana twambe hawa nini kura milioni imwe ni atia mureka ni hindi turabiri ino ni party ya ile milioni 10 aje ona turenda kumuhenge 12 milioni imwe Rift Valley na milioni ingi mu Central. Okay. Jubilee makoretwo makiuga mutingiona icio mekuona milioni 10 no ni maiga 70+1 tukona muge makioneke makiuga milioni 10 maiga 12 riu na nyumo kagweta 70+1 kaundu kona kwetwo akiarĩrio mheshimiwa. Of course ithu tutirakira data ya IBC na tukarora voting pattern. Yes. Na voting pattern iyo ndukumirora otha ici ukora kuma mwaka wa 1992. Yes. You see githona kia 92, 97, 2002, 2005 referendum, 2007 githurano, 2010 referendum na 2013. Icio ni thurano mugwanja. Ukiota kwa ithurano icio ciothe na wone a certain pattern na by the way na ungihota andu amekite githomo tutana githungu actuarial science na mahote kurora that data na mahote kuruta maundu fulani na mahote wika kitu tana githungu projection maikia mayunabe mahote gukwira nu ungicida but then ni raithi muno kumenya nu ugicida na nie kuringana haria ndorete tumeshida Jubilee ndio igatiriri tari onogora projection ciothe cia Jubilee kinya cia thirikari internal projection editionete maraiga kungega gukorwo na turnout ya over 90% in 18 counties ona gutiga kuona runoff muthamaki ni kwiruka kainuka athi gatundu na niguo gukorwo na runoff no kinya yume 95% in those 18 counties aturaiga atiriri na kinya kurinya ati ona Central ndo ni manogetio ni maundu maya mothe ungumanya yothe rutindire tukigwa imwana itire na wira aremi kahua kao ni karorira mashani utire matina bia andu anduthi mationa advantage ya thirikari ino na uria kurathiete ni ati andu aingi ni makarega guthurana no ithu turiga atiri tutienda marega guthurana turenda moke mathure NASA niguo mateithie. All right eo ne defeat riko nayo ne joy Mheshimiwa Raila Odinga aroiga ng'aragu ino ni manufactured aroiga thondeketwo ni Jubilee ni ndeto ya campaign thirikari niyo igite kwina mbembe njiganu cia muthitho gwathire ate gwicoka gutuika mbembe gutiari he mundu ahengecete na tukiona Mheshimiwa Ruto akiaria miario yo he mundu utamuhete ndomiriri uria kuri nati agwacokire gugikika Mheshimiwa tukwambia nayo mathina maya mokite bururi uyu megie wagi wa kindu gitagwo ngima ti wendi wa thirikari ya Jubilee kwena kindu kirerikana thi ngima kiretwo climate change ugaruruku wa rĩera na ugaruruku ucio ndurehetwo ni Uhuru wa Kenyatta kana Ruto ugaruruku ucio urehetwo ni maundu manaja muno uthii wa nambere wa mabũrũri fulani maria matumite kitutaga carbon dioxide kuria rĩera-ini rĩera basi ukajia kugĩa na ũrugarĩ mũingĩ mũno thĩinĩ wa thĩ ukaja kugĩa na kindu gitagwo ng'aragu koguo ri no garuruku ucio ndumenyekaga ũrĩa ũroka koguo thirikari rirekire mathabu mayo ri kindu kiu gukigia ng'aragu itari yoneka mutu kiega nie ni ngoregana na mheshimiwa a government yetingirugama ire andu kwina ng'aragu. One, there is a meteorological department, kwina Ministry of Agriculture. Meteorological department gutanya weather rierai for maybe 1 year 2 years. So meteorological department ya Kenya yaugire first year there will be rain, second year gwakorwo na mbura, third year gwakorwo na mbura, fourth year kutakuwa na shida. You see, Ministry of Agriculture put in place mitigation factors, yani maundu ma guthaitira. Yes, guthaitira mitigation factors. Yes. Magiokana Galana irrigation scheme. Mbeca nyingi igaikio kou. What came out of it? Nothing. Koro Galana irrigation scheme ni yatumirirwo wega. Kenya from now to the next 5 years tutingiraririo horo wa ng'aragu. So mheshimiwa ndagatwire maroka na no horo wa riera kana ki neke gwete horo wa wagatetwo ni ataramu. In fact kindu ta mwaka muhituku ataramu ni moigite ni kuhota kugia na thina
no kegwire undu uyu raguo ni kiredo a project tondu wonekete wa keri thirikari ni ya make interventions iria ciratumire undu ucio wagire one irarehe kindu ta subsidy irarehe na 6 billion kwi millers na bei irago ithe ici kindu kia kihuanikite ni kindu gitagwo na githungu holding ahuri biashara yari makahitha hamwe na arimi aria amwe mena mbembe makahitha indo icio nigetha thirikari yaje kumahe mbeca icio isetete ya saido horo icio wakeri kindu gitagwo ugurana kire gikweta na rizo andu magie ma understand ino ni project ya miaka ta 10 tiari tia mwaka umwe kana ri kana itatu mbeca icio cikirio hau ni cia guthondeka kindu gitagwo infrastructure kwamba kuheana uthondeke kindu ta damu uthondeke kindu ta mafaifu weke survey ucoke uthondeke kindu gitagwo model farm that is wabe we variety ya bebeno wabe uhande wone ni iriku iraheana yield magetha maingi ucoke kuma riu hau wone ni iriku iraheana magetha maingi ucoke umihande koguo tha ici ri 5,000 acres nocio cihanditwo out of 1 million acres iria thutha undu ucio warika nicio cikahandwo na ni marekire testing ya variety 13 ithatu cio nĩ njega icio nicio cikurutwo ciĩkĩrwo kũrĩa kũngĩ koguo rĩ neke andũ ma understand ngũrani ĩno rĩ nĩ kĩndũ kĩrathiĩ na mũtaratara ti ũndũ wa mũthenya ũmwe kana mĩthenya ĩrĩ tweterere tondũ gweterera ti kũinaina reke tũrie Mr. Kiama we ũngiuga atĩa thirikari nĩyoete makinya magĩrĩrwo mbere ma gũthaitĩra ng'aragu ĩno ĩkuo na we nĩ wĩtĩkĩtie ũguo Mheshimiwa Raila aroiga atĩ ĩno nĩ ng'aragu ya gũthondekwo kaya gĩtũmĩte andũ aingĩ monaga na thirikari ĩno rĩ kinya Gĩkũyũ rĩ nĩ kwaga mũbangĩrĩro nĩ kwaga gũthikĩrĩria expert toguo Mheshimiwa oiga rĩ expert nĩ maheanĩte advice ĩngĩ ya ũrĩa ngarana ĩngĩtuĩka more effective rĩu ona ĩka icio 5,000 araria ĩrarutagwo ngonia cigana ngonia 10 cia mbembe ĩka ĩmwe ona mũrĩmi ũrĩa mũnini Kĩrĩnyaga ndakĩrutaga gwitũ Kĩrĩnyaga ndakĩrutaga ngonia nyingĩ gũkĩra ũguo no koiga atĩrĩrĩ Mheshimiwa Ruto akiaria last year hĩndĩ ya kwerirwo hĩndĩ ya Faith kuga expert moigire nĩ gũkorwo na ng'aragu oigire mwaka ũcio nĩguo gwakorwo na the biggest record ya Kenya ya kũruta mbembe kwa mĩanga 42 point something million bags Kenya tũrĩaga about 40 million bags a year which was enough mbembe icio ikiambia ku exportwo koguo nĩ kuonania thirikari nĩ yarorire na nĩ merĩtwo nĩ expert nĩ gũkorwo na ng'aragu no makiona atĩrĩrĩ ithuĩ rĩ tũtirĩ na bata kaba andũ mambe mathondeke mbia aya mbembe ici kũringana na tũrerwo ona gũtirĩ ku export cia export ciekĩrirwo meri ĩgĩpakwo iria-inĩ yetereire gĩthurano gĩũke nĩ tondũ mũndũ ĩkagĩria ngũkũ mbembe nĩguo mĩthĩnje rĩu tũraikĩrio mbembe ũguo ciana itebob nĩguo tũke tũthĩnjwo tũheane kura rĩu hau nĩho tũroiga mũndũ ũrĩa wĩciragia tondũ no ngĩrora hĩndĩ ĩrĩa Raila akoretwo thirikari-inĩ ona kwana kuona na maũruta no tũrora background ũkarora hĩndĩ ĩrĩa tarĩu hĩndĩ ĩrĩa kwarĩ na crisis ya maize Minister wa Agriculture arĩ Ruto nĩ kũmũbuta mũbutire Kibaki akĩmũcokia no rĩu thaa ici gũtirĩ mũndũ ũbutĩtwo minister arĩ o hau no kũgamba maragamba kaĩ thirikari ĩno ndĩciaragia ũhoro witũ Gatonye so that's a back tũcoke thutha hanini to imagine Garana ni ya 10 years 5 years tiwo let's ask Rift Valley na Central farmers bebe iria mama handire na magikethai was it enough nisingeiganire go feed country Kenya so the government uria ngekire see they've been told ni merito ni gũkũura ni gũkwara excuse my Kikuyu ni meriro tiguo ni mari moi niguo koguo thirikari uria ngekire ni kũgũra mbembe ĩige store etereire uria gũgũka gwĩkĩke but thirikari ĩtiagũrire mbembe mamaheage offers ona cost of production na kile oranyita it's nothing farmers makirega you know yes na njira nguhe Mheshimiwa kuria twika thirikari tanyitirwo teharĩrĩirie turagwa atirĩrĩ nĩ tahe maũndũ mekĩkire thirikari ndĩahetire gũbanga na mbere ndio to interrupt expert ĩngĩ ya Kenya moigaga atĩrĩ na rĩngĩ Mheshimiwa nĩegwĩtĩkĩra tũtikoragwo na thĩna wa irio Kenya tukoragwo na thĩna wa distribution ugakora kũrĩa kwĩna irio itirakinyĩra arĩa matarĩ na irio na rĩngĩ nĩ ũndũ wa mabroka maingĩ no andũ teiria wona
murimi aheagwo 40 shillings aya per liter riu karikendio 120 shillings ito riu for half a liter 25 bob 25 na iria rirutetwo kirimo ikarutwo butter ikarutwo ghee igacoka rigekirwo karatathi-inĩ ka naironi ga ciringi ĩmwe atĩ rĩu ũyũ ũretwo etagwo ndũ processor atĩ rĩu ũcio nĩ ũrathondeka ciringi ta 60 kana 80 alafu ũrĩa ũrendia nduka-inĩ rĩ arathondeka ciringi 5 nĩ ngwenda andũ about nyambe ngwĩte kaũndũ crucial twĩna thimũ ngwenda atue thimũ reke nyambe ngwĩte kaũndũ crucial one ona ndĩ nĩ kĩmũra blame Uhuru wa Kenyatta na maũndũ maya nĩ devolved maya nĩ ma governor we kwanyu nĩ Kĩrĩnyaga kora ndathi we kwanyu nĩ Kĩrĩnyaga kora ndathi we kwanyu nĩ Kiambu kora Kabogo niĩ njũrie ciakwa thikĩrĩria ndiũĩ andũ akwa nĩ taraira kũrĩa kwa sorry ndigũmenda atĩa arĩa Luos mena iria rĩrĩa twĩtaga itheru fresh water mangĩoete maĩ macio makaminjia gũkagĩa na ngirigaca no anyita tondũ katiba nĩ yugĩte wega mũno agriculture devolved rĩu ona ndiũĩ mũroria Uhuru kĩ ũhoro wa ng'aragu kaũntĩ imwe thikĩrĩria kaũntĩ imwe cirathire ciragũra mbembe cirahe farmers ciramahe fertilizer we warega kũria we ũria Kabogo ũragũthia mũkĩra hello wĩ mwega Atonye Bogoman kwero atia ici na ũru tangeithĩria mũthuri ũgwĩtwo rĩrĩ hau Kang'ata na Kenyatta alright wĩtagwo atĩa na wĩkũ wĩtagwo atĩa na wĩkũ wĩtagwo Shiro Hakim na ndĩ mũndũ mwendi bũrũri wao na ndĩrahũrĩra na gũkũ Komalo ngwendaga gũteta hanini nĩ tondũ wa debate ĩyo nginya atĩrĩrĩ ndaigua atongoria acio marĩ hau harĩ ũcio wĩna atauga atĩrĩrĩ kĩrĩa kĩratũma manogio nĩ Gĩkũyũ kĩnogio nĩ thirikari ĩno rĩ nĩauge hake no ndakauge Gĩkũyũ tondũ ithuĩ tũrĩ a Jubilee damu gũtirĩ hĩndĩ tũngĩtuĩka ũcio ũngĩ ũrathiĩ gũthurwo nĩ kĩ ekĩte kana nĩ mawono marĩkũ arĩ namo gũtirĩ ũndũ tũcio ithuĩ tũrĩ atĩrĩrĩ andũ nĩ mendaga kũhe andũ time tondũ gũtirĩ tũngĩtinda tũkiuga mũtu gũtuĩke atĩ ng'aragu ĩrarehwo nĩ thirikari sincerely speaking no ngĩrora rĩ ng'aragu na ndaigua ta Mheshimiwa Kang'ata nĩ arageria kwerethera hau arehwo nĩ thirikari marĩnio nao nĩ kũgĩa na time na kũmenya atĩrĩrĩ kũhũrana na ũndũ ũcio alright sawa thank you hena thimũ ĩngĩ eke tuoe ĩngĩ nĩ tũgũka hau Mheshimiwa hello mũndũ wa Mbũgua niĩ ndĩ mwega wĩ mwega nĩ ndongithĩrie Kang'ata na ageni acio angĩ nĩ tũrĩega ithuothe wĩtagwo atĩa na wĩkũ Ngura wa Thĩka Ngura wĩ Thĩka ona rĩu ngoragio ngwenda kuga atĩrĩrĩ na niĩ mbere ngaregana na ũhoro ũcio wa Raila kuga atĩ thirikari nĩyo ĩtũmĩte ng'aragu kũgĩe ĩgĩa gũtirĩ mũndũ ũngĩenda gũkĩgĩa ũru tondũ rĩu na tuge arĩa mena mĩciĩ kana wĩra-inĩ rĩ nĩ gũkaga kaũndũ ũgakorwo kaũndũ kau ndũrerigĩrĩire rĩu ũngĩrahotete gwĩbanga ũngĩkwenda gũkĩmakwĩra-inĩ ũngĩrebangĩte atĩ ũngĩrekĩte atĩ he ũndũ ũtangĩhota gwĩbanga wa gũgũkorerera tondũ tuge ta ng'aragu ĩyo ĩkuo no nĩ mahotire na ihenya kũmĩhĩta na ihenya na mũtu ũragĩũka nĩ sawa ngwenda tuoe thimũ icio ingĩ baadaye nĩgetha tũthiĩ na tũhote kwaria no rĩrĩ mbembe cia mũthithũ kĩrĩ gĩakwa nĩ gĩkĩ mũtemi agriculture nĩ devolved kana ti devolved na angĩkorwo nĩ devolved kĩrĩa kĩrĩ ũrega kũria ndathi nĩkĩ ngũcokeria kĩũria gĩaku ũũ agĩkorwo agriculture nĩ devolved rĩ thirikari ĩno nene ĩraigimbuvu kũrehe mũtu wa ciringi 90 nĩkĩ nĩ ũndũ wa kĩndũ gĩtagwo strategic grain reserves thirikari ĩno ĩraconcentrataga na SGR ya njũru SGR ĩrĩa ĩtarateithia mũrĩmi wa kana mbeũ njĩthĩ mũndũ wa kawaida
radio era wale tutigera redi strategic grain reserve billion icio 42 share bags ile share miro last year koro irari ku utire mundu ungihu no orali etareri gatari kindu gia fata ndiriga tikindu gia fata no tura concentrate na SGR oni odo wa bisha ishitagwo optics bisha niguo gwikiria guku bebe niguo tuthuro minister wa na minister wa planning no twitikire hihi uguo Mheshimiwa Raila arauga ni mahe handu macungire asa tondu wa mbere guti andu mahititie macio ni maundu maya twitana githungu act of God ciiko cia Ngai reke ngwire tana tuikare haha kugie na kindu gitagwo githingithia by the way ona githingithia na ona ndungihota gukinsure hena indo itatwika insure tondu ni ciiko cia Ngai kwa muhano githingithia aya mathege ici teta royalty ciiko iria mundu onena ugi uriku ndangi project koguo ri the same way neno giki ne giko kiria kiri na aya macie manjokere kiria giakwa thikiriria neko muno aya no mende na ndure ndirarwa ngaikiria uyu koguo ri ndangi yokaida karaingi aya thank you thikiriria aya one aya maragia tiriri thirikari ni ra intervene na nike gitumia gikone issue devote of course thikeni agire eke handu haria tuona magesha thini wa county government na igerie gwika no onegeka maundu macio nike tuone ni wendi wayo mundu ria wina the legal obligation kana kiwatho ni governor ndukuona hena murigo menaguo na itana bagucokia kiuria kiujugia atiriri thirikari ti favor ikorwo igitwika gutuheirio ni kumithura tumithurite the reason people come together adu mokaga hamwe na thirikari niguo tuhota gucokaniriria resources citu na aria twathura mageciria makabanga Mheshimiwa Raila ati thirikari twira wa ku project na kurora mbere ministry ya planning ni yake expert ya ma PhD atura appoint minister na PSs na adu wira wao ni uriko ni kurora niguo akuona ngaragu climate ni rashenjia koguo no kinya twake kitwake makumbi naona mbwiko atanya no gwekaga uga kama kombe ni ndo wa future ndo turata je ucio twira ndenda kuigwa ni wa Mheshimiwa ndenda kuigwa ni wa kwigi he mundu fatie gukorwa kirora makumbi ma muthithu bebe cia muthithu kana nigetha acokewe matua ma kuigana no tuga mundu ucio ni acungire ndena witu ni thirikari oni tuciragia kidogo twetaka projection kana science ni yago project kana kurora na mbere kugwa na ate dikorago exact science ano wali horo dikorago dikorago exact science yani taru kwa muhwano no me ni horo wa gutabiriro cio gugathia ate na ngaro cio rukinyite ikoro ikio twetaka na githungu ri subjective yani ni ndirakena rucio kugathia ate no ndiri 100% okay mundu hi ungiga wahitirie ni ure wekire that projection hihi ni ahitirie andu no timahitia make science ndiko exact okay nitugutithia tucoke tuthie na mbere thengio ni woni na uge waku thiini wa studio turarĩrĩria ndeto ĩno ĩgiĩ ng'aragu na mbembe na irio na nitugucoka turore maundu megiĩ kamĩtĩ ya ithurano asante sana ngatobitorere hanini karibu tena Thĩinĩ wa studio tuna Mheshimiwa Irungu Kang'ata, tuna Faith Mutembei, communication specialist odomwe na Mutemi Kiama wa sauti ya Wanjiko na rais ugo na atongoria mihango ya gwetha kura milioni 1 cia Raila Odinga gicigio kana gitaru giki gia gatagate Central Kenya niguo aroiga na tuga kirora maundu maiko makihana atia no ne twaka otwaria uhoro wigi ng'aragu na maundu ma mbembe no tha ici ugu ni tuthio ndungi naguo koretwo wina mathina na ithagathago na ni uhoro wigi kamiti ya IBC na kana haririirie wega ithurano tha ici ugu turatara thiko 50 na kindu tukinye ithurano-ini turarora maundu ati matathi ma ballot matiri maraheanirwo matiri maracabithio tukaigua abunge niraigua ni mararegire kuhitukia mbeca iria ningi irenda guca supplementary budget cia 2.5 billion kurenda guingi cia kuongerera kamiti ya IBC na maundu ma mothe no mbere ya guthii na mbere na nderetio itombe tuamukire report kuma studio gicunjĩ kĩa ateti arĩa merũgamĩtie kĩũmbe kuma kaunti ya Naikuru nĩmorĩtie kamĩtĩ ya ithurano na mĩhaka IBC yongerere kahinda ga gũthũrima register ya ũikia wa kura nĩguo Akenya makĩria magĩe na kamweke ga kũnyita itemi.
gĩikaro-inĩ na andĩki a mohoro ateti aya a iturwa mwanya mwanya nĩ monanĩtie kwaga kũiganĩra na ikinya rĩa IEBC rĩa gũkinyia mũthia mĩhang'o ĩno mũthenya wa ira. We are appealing to IEBC to give us more time because of the low turnout. If the commission could allow at least 1 week for the verification of the same, this could give our members surety that their names are available within the register. No macokeirie ngatho IEBC nĩ ũndũ wa gũthingata gĩthomo kũrĩ aikia kura, kũrĩa no maugĩte nĩ mekũnyita itemi nĩguo matigĩrĩre ciĩko cia kũhingĩrĩrio nja mũthenya wa gĩthurano citinahanĩka. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Mwaura wa Ndung'u. Ni sawa no riboti hihi ĩrĩa ngũtanyaga nĩ maũndũ maya megiĩ itangatho cia ũcabithia wa maratathi ma ballot na maũndũ mau mothe makoretwo kuo. Tũraigua abitha wa procurement nĩ abutirwo wĩra, no hau nĩ tũgũcoka thutha wa mheshimiwa. Twambĩrĩrie nawe, kamĩtĩ ya IEBC, woni waku nĩ harĩrĩirie wega? Nĩ njũĩ andũ aingĩ nĩ makoretwo makiuga he andũ marenda gũthũkĩrĩria kamĩtĩ ya IEBC nĩ ũndũ wa gĩtũmi kĩmwe kana kĩrĩa kĩngĩ. Nĩ getha hihi ithurano ingĩkaga gũkinyanĩra tũkoiga kamĩtĩ ĩno no tũigaga ti njega. No nyende kũigua woni waku. One, mbeca icio 2.5 billion ti mbunge ĩraregire. Mũndũ ũgwĩtwo speaker aribaire ũhoro ũcio thĩinĩ wa kamĩtĩ ya kĩrĩtaga Justice and Legal Affairs, ĩrĩa niĩ ndĩ mũmemba wayo. Yambe ĩte andũ acio moke ma discuss marĩrie ũhoro ũcio, then maiguithanie ũhoro ũcio ũcokio thĩinĩ wa abunge marĩ othe, ya tũta na gĩthũngũ plenary, yani abunge marĩ othe. Koguo ũndũ ũcio ndũteanĩirie. Kamĩtĩ ya IEBC hakwa ngĩra ndona nĩ yaherĩrĩirie. Thĩna tu nĩ gũkorwo kwĩna andũ maramĩthoga, na mũno nĩ andũ a NASA. One, NASA nĩwonire kwĩndĩ yathire igoti ĩkĩanjia gũteta maũndũ megiĩ kwa mũhuano auditing, kuga mũndũ ũrĩa wahetwo wĩra ũcio wa kũrora kana kwĩna voters makuĩte atige kũheo kandarathi ĩyo. Ũndũ ũcio ũkĩoya kahinda kaingĩ. Kwĩna andũ angĩ makoretwo magĩthiĩ igoti magĩteta kuga tender fulani cia kũ print ballot itige kũheanwo. Koguo ngucanio nyingĩ wacio watua kũrora ona ciuma gwĩ NASA. NASA nĩ tĩrenda kũthahia gĩthurano, either nĩ ũndũ wa kũgĩa na guoya tondũ mone tũkamacinda, either kwenda kwĩyonithia atĩ IEBC ndĩraruta wĩra wayo, na hĩndĩ ĩyo nĩyo matindĩkire gũkĩgĩa na ũgarũrũku thĩinĩ wa IEBC. Ũkona maũndũ macio mothe menda kuonania NASA nĩ ĩrona nĩ gũcindwo. Na by the way, ona ndũkarore kũndũ kũraihu kwenda kuona NASA nĩ ĩragwa. Ũria mũndũ wĩtagwo Gavana Ruto erĩirwo gĩtĩ kĩa gavana, no erirwo atĩ NASA yacinda rĩ tũgakũhe gĩtĩ gĩa cabinet secretary. Handũ eterere akĩamba rĩu nĩ ararũĩra gĩtĩ kĩa erirwo kĩa deputy prime minister. How come handũ agĩeterere tondũ nĩ maragĩcinda rĩ agĩthiĩ kũrũgama gavana nĩkĩ? Ũyũ ũngĩ nake wĩtagwo Wetangula agĩtĩrwo gĩtĩ fulani, handũ eterere rĩu ararũgĩire gĩtĩ gĩa senator. Kalonzo Musyoka mũkĩona akĩrehe mũrũwe, ndona nĩ arehe mũrũwe tũmũtware kũrĩa East African Community. Tondũ gwĩciria Sorete atĩrĩrĩ tũkĩmũgũithia ũguo ere mũrũwe ehera na niĩ kuo. Rĩu rĩ nĩguo mena gwa gũcindwo makarehe o ihĩngĩca hapa na pale, ihĩngĩca hapa na pale. Otherwise kũrĩ andũ mena moralo wa gũcinda mangĩeterera. No nyenda kũigua Faith, woni wa kwĩgiĩ mĩharĩrĩria ma IEBC. Mheshimiwa nĩ mũndũ mũnini, Raila Odinga nĩ mũndũ wakũrĩire siasa-inĩ, kuma te nĩ atũrĩte arũmĩrĩire ithurano. So gũtirĩ ũndũ mũgeni mheshimiwa arathomithia Raila Odinga. Raila aiyero 2013 kĩthiĩ na ũrĩa athire nakĩo, 2007 kĩthiĩ na ũrĩa athire nakĩo. So bodies ya elections in this country ikoretwo i-compromised. Ona korwo no tawe ndũngĩaga gũkorwo ũkĩmaka what will happen next. And mũtigeciria atĩ kuma 2013 Raila akoretwo aikarĩte ũguo ategũchunguza. 2013 kwathirio gũkĩthio na nĩ atĩa tũngĩka. So arora akona register ya voters yarĩ na dead voters, na okorwo nĩmo mariũkire. So how do we curb that? You see, then IEBC momenyewe IEBC mũndũ mũnini pio kuma kũrĩa thĩ nĩ IEBC. You get the smallest person kũrĩa polling station, that is IEBC. Na the biggest person kũrĩa igũrũ nĩ IEBC. So Chebukati
na the uria mu ethi pio no IBC ni kindu kimwe koguo ndonginjira ati uria ati no nginya njeterere ithurano ucoke utume results kwi president kwi Chebukati ni ketha atangaze. So there is mistrust, naona koguo Raila ni aramenya kuma haria thi guka ha iguru kona undu gwikagwo na nikio Raila athire igoti ni akiuga atiriri what do we do results kuria cia thuriro itangaziro actually nituguka hau tondu iyo ni debate ingi no nituke NASA nio mathagathagitie mihaririria ma IBC nigetha hihi IBC ikorwo timeline ciayo ciage kwagira macoke mambie kuga ehe handu haha hatiekitwo twiga tuthambie register igoti-ini twiga tucabithie maratathi igoti-ini ndikanona ni uria mweshimwa roiga ariga githagatha gwiki giothe na gitirehetwo ni mundu gikirehetwo ni NASA ni ndaigua uria mweshimwa roiga nena valid point no jugi atire ena valid point in this way ati ni gukoretwo na challenges cia igoti-ini which are constitutional ni right ya onani mwenyewe igiona hena ndu utaragenia no thi atona tokinya na sethi igoti-ini na ni guthiete kinya private citizens kuna andu kinya Jubilee mathiete igoti-ini kuya kurugamia maundu ma procurement na ki na ni kuthie igoti-ini is not a crime nikio tukoragwo na magoti ni kwaragio tari crime kuthie tondu kuigiritwo atiriri hena contestants ha aiko referee haha na kwena rules ni ahe mundu ye na thimu tatiga tanyitira hago tucoka tuthi na mbere hello yes we mwega witagwo atia na wiko okay ona mwana ngwaria no cio mukiringa na tondu ndio mukiringa oro wa ngaragu ngaragu menya ni ngai uria agati mundu tondu atungicinda tungicoka mwena wa opposition iri ona hindi iyo ni kwari na ngaragu nene muno 20 agucia mutuno waturire rwaro tondu mitongora mutucirithirite na wenda kundu witagwo kibira okay no tukiri mundu twarũgamire nake nĩguo koguo ndũra ĩho-rĩ ngaragu nĩ ya Ngai ya mundu okay sawa thank you ni woni waku tuenge na ni ukumucokeria tuenge hello gatonya wa bugua ni ndi mwega kwerwo atia gutire na urwi kikeithĩria athuri acio na mutumia ũcio twiconjo witagwo atia na wiko niĩ njĩtagwo Kagotho wa Wanjirũ okay na ndĩ haha kĩrathimo Bucĩrĩ Gĩkambura ũrĩa Gĩkambura yes ndagwaria maũndũ merĩ niĩ gweta maũndũ merĩ wa mbere nĩ atĩrĩrĩ nĩ ũhoro ta ũcio kũgwetetwo hau wa mbere wa ng'aragu ngaregana naguo tondũ ta atĩrĩrĩ arĩu gũkũ mbembe-rĩ nĩciambĩrĩirie kũrĩo nĩ kĩgunyũ nĩ wakĩona ũcio ti ũhoro wa Jubilee kana wa thirikari ũcio nĩ ũhoro wa Ngai tũingĩre ũcio ũngĩ wa kerĩ naguo nĩ ũhoro ũcio wa IEBC ũguo maroiga atĩ ndĩharĩirie-rĩ niĩ nĩ nguona nĩ ĩharĩirie tondũ rĩrĩ mambĩrĩirie kũhũra ĩrĩa aya mararĩ kuo mbere maracenjio mararehwo aya angĩ na no mararegana na ũhoro ũcio atĩ matiĩharĩirie magacoka ningĩ magathiĩ igoti-inĩ okorwo biũ biũ mena ũma-rĩ reke twambe twĩke gĩthurano okay nigetha tumahote wega kahora all right sawa reke tuwe thimũ ya mũthia okay ni sawa ugaga atiriri before uhoro wa guthii igoti-ini guthii igoti-ini ona mundu wa kawaida no athii igoti-ini in any case itagwo tukoragwo na system itagwo adversarial ona twa kuiguana ri tugathii gwetha mundu ungi atuike referee na ona Jubilee ni thiete igoti-ini ni undu wa IEBC na gutiri handu NASA kana Raila in fact ona Ogirora Nation yo mothe yugite atiriri Raila araji andu mahe IEBC chance tondu maundu maya ni kiria gwiragwo ona Kenyatta Jomo Kenyatta hindi ya hejo igire tutikahe hitikeri ugithie ukorwo ni urahinyiririo 2007 urahinyiririo 2013 tukikinya 2017 no kinya wihuge no orikana hede
ta 2013 gwathiro nginya igoti gwathiro igoti koguo na njira nguhi IBC ni tukiuge kana he mechanism ira ciehori ona igoti ni hine anyitanire no mechanism ira ciehori cia dispute resolution itagwo dispute resolution includes going to court handu ha guthie kuoya mabanga kana gutamarangana mugathike mugathie igoti ni kwanza andu mangiraka magirwo ni kana muno ati andu marathie igoti-ini aya uhoro wa bebere na ngaragure na kiuria he maundu meri magwetwo hau almost the same bebe ni irario ni igunyo ucio ni ira ngai kwina ngaragu ni ira ngai riu andu aya marenda kunjira ona kwao matiguraga irio makaiga in case no gukorwo kwina ki mbeca no ciage ukagura bufa ya mutu ukaiga nyumba ukabanga mweri mugima turire ya mutu uriku kwibanga ona ukimenyaga ni ngai urehage ngaragu munye banga niki tuthia tukaiga mbeca bengi niki tuikaraga insurance kwibanga na wira wa thirikari ni uriku wira wa thirikari wagwo ni gutwibangira ithuothe bururi mugima niki tuthuraga thirikari okay he ndukugaga wigi kamiti ya ithurano tugicokera direct tungithie mubira guthaka na twaingira kiharo ugana nduguthaka mubira referee ehere oga acenjio ati ni fake sokio mucenjie twamucenjia uga tutigocokera uyu angati na mubira nduthie turathaka tondu 2013 referee ule wari kuo tiwe wiku ari mundu etagwo Hassan tukimweria 2007 ona tiwe wari kuo ucio ni akuire etagwo Kivuitu akiehera kai andu makienda atweki ati ngoja guthokia muno uyu reto Chebukati ri one na Mobaruya Baruya ri cirekanaga ri cia ko tiga kurea ukavira mwa ngoja na tiga guo ona tiga gutwara ukavira dikiraria ngoja na tiga point yo uyu reto Chebukati kwanja ni mundu agioka komiti itu toni ndari wayo aumite kiama getagwo ODM na no nithiĩ tiramwĩtigĩra na arĩ wa ODM na no nĩ ikarĩire rĩu nĩ magarũrũkĩte na nasa ndiramwĩtigĩra nĩkĩ mũtigioke thake tutiramwĩtigĩra troigo ũkoga mũrenda atĩ ũyũ tiwe mũrenda ribari akeherio ũngĩagoka Raila tikuwa arokĩra kĩroko akauga Raila ndarokĩra kĩroko akauga atĩrĩrĩ Raila ndarokĩra kĩroko akauga atĩrĩrĩ eheriai nĩ ũrĩa IBC ĩramuonia you see ikamwekera suspicions tondu ona mungiambiriria mubira ona tungiambiria kuthaka and we ni we referee ucoke wite mheshimiwa kando wambirie kumuheherera suspicion comes in kire gikoetwo gikiurio ri you know kaundu kamwe gothe karia yumiria 2007 2013 handu hothe nita hindi ciothe hari a streak ya kuregana na moimerera maithurano na hihi ona ukoraga na igoti ugete igoti kangaru nasa tikwera nasa ndirauga ati Chebukati and his team they are failures. NASA is recommending neta kuga ate ku recommend ni gwika atia kwendekithia maundu fulani mbere ya tuthiete ithurano senjia itondo fulani taure ona mugitho thaka mubira dikeria pointio todo to marauga turekebishuri no dikeria getireria todo to tuotheri twandikite thiini wa watho ni negotiated uria waikarirwo thi ni andu a kodi andu amwe na witu mathondeka thiini wa watho capture koguo ri ugicomplain kaundu kage kariku na kaundu kau ni watho uria nie njete mubira muno na supportaga team ya Liverpool na ingwe ya ino ya Kenya AFC Leopards tarau ni yagothwo ni Gor Mahia ona mungiga ni murathaka mubira muthina ni murakenyo ni referee tarau ithu tina thina na referee troiga atiriri he maundu for example mubira uyu ri miruke ya gundu iriganire Jubilee ni mathina macenjia Gor mamieheria haria mamicokera tukoiga atiriri IBC cokia Gor haria agirwo no kuro okay no nyende kuigua ni taha macenjetie Gor tarau hendira December macenjia sheria niguo ya accommodate manyu tallying nona kuni gucenjia Gor tondu riu agikorwo twaikara thi twakubariana twiga tuguthio ona tutanauma haha uguo tutanauma murango ri aya ni mathire macenjia mambia gupush maundu na mathie kinya bunge mekira
GSU around parliament na masheji sheria mali wiki ndumo ndo tamasho no matuma tukigatiri kai mwe ndera bũrũri ũyũ riko tru gerethari ni marathuranire this week niguo andu mundu araukeraga ugithii wira ukagera hau ugathurana ugathii ona ndungimenya no IEBC yao ni riko kana ki wogo tida turwagira tundu tutari ikindu procedural gatwicirie ndungi kiama hindi ria muiga NASA yoiga ni tugwitarira kura citu ni tugatangatha na IBC mkijaribu hindi ciothe ndukuna maundu ma mothe kamangio maturanirwo moneke kari kwagira kwandamaini gutarira kura nio no ditarira kura kwa bedroom yes kahesheria ndiku no ndikutika atiriri na riu ni mwiga atiri kwaja Jubilee 2013 TNA yali na Tallying Center hari go Catholic University niguo na Tallying Center yali nkito na server ya IBC hari Ken Call utire modo wigire anything actually ona thaici maundu maya twari ari actually gwitarira na tioru tondu andu ni metaragira ni gwitangatha no ona egitangatha for example no itangathe Uhuru for example angikona wa gatheti yo muthi nation Raila is very clear in interview yake na koiga we will do our own tallies ona Jubilee ni maragira ni meka tali yao but we will not announce IBC ni okay no le unyodo wa propaganda ishigirare waga kene mayada gwitarira kura it is nothing ona ni no ditarira we no witarira kura kai gutara kura ona mheshimiwa no agatara wake ni gatara ciaku na mheshimiwa no agatara ciaku mheshimiwa goikara ndumwe na kaide kio ndumwe ni kuona gutara gutie thina no he thina ukaga kwira andu ni uratara na kwenda kuonithia andu gutara gwakwa ni kwa legitimate you understand tararu kumaanisha gatiriri wajia kwandamaini kure gutaro ni mundu ria uheto ira wa gutara na wenda kuonithia icio ciake gikana tangatha nikio itirafuata na ciakwa iya ni cia maheni ciakwa ni cia ma korora ira akiri atiriri kengwire undu mwe auga ni agutara ndagatiria kira andu nigetha riri atara then agikano na kuno ndurathi uru oe wiro cio atware igoti no hari mheshimiwa arathondeka kuga ni agutara na kwira supporters cia andu igire hau kiundu ati kiugutara gwake niko kwama mheshimiwa arameki debate ino ikareta ya Raila against IEBC no onare matwarite kesi igoti ni tiraira and mutemini auga but imekora yake asha no ni de waki andu mekaga atirika ngoya gwikaga Kenya ndiwe muthikiriria ke no kwa ni mekora yake niguo mablame mekaga atiriri no ngoya andu mekaga uthio getaka mundu hwaini ugakahengano iwe bigoti anyita bigoti weke osore ugagatuma gagathigoti gakajia kuhe kiuna ne kanasa tutirauga atiri ati results cito no nginya ikoro ihanaine na cia IEBC we are saying angikoro Nairobi ndanyita 800,000 votes de Raila Odinga Jubilee na kana IEBC itigoke 850 you see inge kavari na mugate so and so ni wasinda will question 800 950 difference ya okaniki eke tu no hindi ria mwatinda mukiuga kwina mubango wa wici ri kura ni kaiyuo ri Jubilee ni marabanga kuiya ri ndukuona hakiri-ini kaya andu already wa ma prepare ona tigo guo thikiririe gatonye macokanie na iki gia kwa please ona tiga ru kugo guo tondu gukiuga guo no sawa ni ona ara manjikira guoya ri ni ria Raila augire maundu meri arauga one ritariri ri ndikuga nikiye wakeri ritariri digathi igoti kumaanisha ni tuge ni agicindwo na ni ona gutinathi wega ageka ati ni hara wakajia kogo ni ndi na guoya he guoya marekira andu ati andu aya marenda gukarehe ngaia tondu ria makiugirie atiriri guthi igoti na igoti ni rio riandikitwo gikatiba nikuo ungiona undu ndunathi wega wagire guthii urakimaanisha niguo turoiga atiriri nikio turoiga ona tukiuga turenda votes million imwe central cia Raila ri turenda tukorwo twina imwana aya mbeu njithi me polling station ku central Kenya wona kura ciatarwo polling station ciacurio ni presiding officer ukahura mbica ugatuma uguo ni kuonania atiriri kura icio itingicenjekia tondu kwina evidence na ciatumwo gwi county commissioner county returning officer ageka atia aka announce
$1 million votes for Raila in Central Kenya. Imwana nea si itika campaign yareka jetereire kuona campaign yake ina aguka na soso na asenio ndrenda muno iyo ndrenda youth ndrenda mbeo jereithwe aguka atumia acene wega 70% ya votes Central ni cia youth ekaturikie gwetaka ndugakurekeria nie ndrenda andu akuru ne ithuĩ turenda andu aria thuri na ndungihoka anake no moke handu na maige thayo niaga no kuri undu ngire kiugo anake ukorwo ni mikora uraiga na ndio ka neo ODM maracora na kodi na NASA ngwihoya makone na kerega mataka ti andu aria kurehe ngui ti andu aria kurehe ngaiha ndegereria na kuga atiriri Central Kenya ni moigwa muheshimiwa ndetikitie imwana ndetikitie young people ni arauga mikora na arenda campaign team yake korwo na aria akuru so ukirai mutuhe 1 million votes ona mungitorora to youths koguo ni turamenya kuria youths will fit best gweta kiama kabisa ugira maundu maria mothe mabata mekirwo hĩndĩ ya thirikari ya Kibaki mekagwo tondu ni makoparĩte kana na muheshimiwa Raila Odinga free primary education barabara ici ciothe iroka kurikio ni Jubilee SGR neo kinya strategic green reserve ya thondeketwo riu yukite kurio ni mundu uyu ana kurio uguo ndiko gwetaritwo ndiko tuiga atiriri na mheshimiwa nyoiga matie 70% ya andu aria marathurana mwaka uyu in 2 months in a few weeks they are under 35 na wigwa mheshimiwa iga atia matie na wira wao nedi na ugo niguo iga niguo atiriri ati ni mikora niguo atiriri ukai muhe Raila ni uramwiciria ukai muhe gwetaka mheshimiwa nedi na ugo mikora ino mweto mikora NASA irenda kurehe mikora ni mauga matie horo andu ni waigua ithuĩ turenda andu othe imwana airetu andu akuru aya mago matie horo andu akuru niguo mauga ithuĩ turenda andu othe kwanje ithuĩ twendete andu akuru muno tutenda kumeka wega nĩ andu mena wisdom ithuĩ twĩ mbeũ njĩthĩ na turenda mbeũ njĩthĩ tutirahitha twĩ mbeũ njĩthĩ ũndũ mũru muno mwĩcunge anake itu andu matiga turatwenagio miaka 54 years kuheri for how long inyue anake itu tuya mundu ni ayonera atonye kuti mundu atenona Jubilee neo ona itanoka guku gwikirite kinyatha ati tugekira inyatha turatwenagio na maundu ta thank you ni gukorwo hamwe na ithuĩ thĩinĩ wa Kameme TV asante sana reke itũrĩkie nĩ twarĩkia ni wonekana ni kila mundu koguo ndogatinde asante sana sorry. Thank you so much.